Nĩ wenji wa mĩtaro ya kwarĩra mĩberethi ya maĩ ma Ithanga Water ma ciringi birioni 3.6 marĩa matanyĩtwo kũguna wondi cia Ithanga na Kakuzi Mitubiri, kũrĩa aikari matũire matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua, kuona ona njũĩ mwena ũyũ nĩ iteagwo gĩko ũguo ikaga maĩ matheru. Na rĩu maĩ maya no makũhũra nguo na ndũngĩthamba namo nĩ tondũ maikagio takataka nyingĩ. Gathima gaka ntigathima kega tondũ kena gĩko na rĩu tukaigua tukagetigĩra tondũ nĩ risk tondũ wa ciana. Nĩ tabarĩra ĩrongoreirio mĩciĩ 10,000 na rĩrĩa President William Ruto arokĩte gũkũ Gatanga mweri-inĩ wa kerĩ, erĩire aikari aya atĩ nĩ mekũnyua maĩ maya mwaka ũyũ ũtanathira. Enda ciĩranĩro icio ikinye tondũ aigĩte kuma mweri wa kenda andũ othe a Ithanga kuma Kakuzi nginya Mitubiri makorwo manyuĩte maĩ. Nĩ magũteithia nginya ciana citũ gũkua cigĩthiĩ thukuru, nĩ tũrĩ koragwo atĩ nĩ cirona kĩndũ gĩa gũkua tondũ cirakuaga maĩ mena gĩko. Ona rĩngĩ ũngĩcererwo kuma wĩra ũroka ũgakora atĩ wĩna irio no maĩ ndũrĩ. Na gũgĩkinyĩria rĩu ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩ marĩkĩte, rĩu gũgĩtigara ikereka rĩrĩ rĩa mũthia rĩa gũtambia maĩ. Tũgũcemanĩtie na aikari tũgĩkĩgeria gũkinyĩrĩria kĩoneki gĩa thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2015 tondũ nĩguo tũkwanjĩrĩirie project ĩtagwo Ithanga Kakuzi Water Project. That is when it was conceived. Na mwaka wa 2017 ĩkĩanjĩrĩria gwakwo. Mĩberethi ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari nene ĩkaheo The Water Company ĩrĩa twĩtaga Gatanga Water, na nĩo tũnyitanĩire nao tondũ Gatanga Water nĩaingĩrire mwena wa thirikari ya county. Niĩ na niĩ ndĩ ta MCA nganyita itemi gũtigĩrĩra atĩ nao aikari nĩ metĩkĩra tũnyitanĩre kwenja mĩtaro, tũtigĩrĩre atĩ mĩberethi nĩ twamĩara maĩ maingĩre mĩciĩ-inĩ. Kũrĩa tũgĩraga nĩ kũraihu mũno, nĩ kilomita ta 6 maĩ ma kũruga, na tũgakenera project ĩrĩa ĩrarehirwo nĩgetha tũhote kũgĩa maĩ mĩciĩ. Kiribotera Inooro TV kuma Mitubiri, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.